Kameme kayũ ka mũingĩ. Magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mweri 17 mweri-inĩ wa June. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngathĩti ya Daily Nation, maũndũ mothe marĩa me ngathĩti ya Daily Nation, marĩa me ngathĩti ya People Daily, marĩa me ngathĩti ya The Standard, maũndũ mothe nĩ megiĩ thinĩkĩrĩrio ĩrĩa ĩkoretwo ĩho ya DIG wĩtagwo Eliud Langat. Nĩ akoretwo agĩthinĩkĩrĩrio mũno eyeherie no ime rũhonge-inĩ rwa borithi nĩgetha ũthuthuria wĩgiĩ njũragano ya Albert Ojwang ũhoro ũyũ ũkorwo nĩ ũgũkinyanĩra. Mũthenya wa ira nĩ aracokire gũikia tũmarũa oro tũkuhĩ twa kuga nĩ amba kwĩyeheria nĩgetha ũthuthuria ũthiĩ na mbere. Ngathĩti ya The Standard ĩkoiga no just resign. Ngathĩti ĩno ĩraiga ti kũiganu kuga nĩ wamba gũikara kando atĩ nĩgetha ũthuthuria ũthiĩ na mbere. Ngathĩti ĩno ĩramwĩra nĩ wega ũthiĩ biũ na ume rũhonge-inĩ rwa borithi. Na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria maũndũ maya ma andũ kũigua atĩ nĩ mamba gũikara kando ũthuthuria ũthiĩ na mbere. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩ kĩa mũbango nĩgetha mũndũ ũcio arĩcoka gũcokio wabici-inĩ makoiga nĩ wega agĩtige wĩra oro rĩmwe, tondũ nĩ akoretwo akĩgwetwo na akagwetwo na njĩra ĩramũkuruhania na maũndũ maya megiĩ njũragano. Ngathĩti ya Daily Nation nayo ĩraiga how Langat fell, ũrĩa hagũrĩtwo kuma igweta-inĩ inene na ũtongoria gĩtĩ-inĩ kĩnene kĩa DIG, ũyũ nĩ Deputy Inspector General rũhonge-inĩ rwa borithi, nginyagia rĩu gũkorwo akĩgwetithio na maũndũ ma njũragano na ũrĩa acokete kwehera gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, ona gũtuĩka ti kũ-design a-designĩte, no kwamba kweherera agaikara kando hanini nĩgetha ũthuthuria ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe, na ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ kũrarĩ na mĩcemanio kĩhĩri, mĩcemanio kĩmũrutio ĩrĩa ĩracokire gũkinyanĩria atĩ ĩyo no mũhaka nĩ ũndũ wa thinĩkĩrĩrio na pressure ya mũingĩ ambie ikare kando hanini. Ngathĩti ya People Daily no noyo ĩratarĩria, onayo no ĩratarĩria ndeto ĩno. Ĩraiga why DIG Langat had to step aside, gĩtũmi kĩa DIG Langat kwamba kwĩyeheria na kwamba gũikara kando. Ngathĩti ĩno ĩraiga yeheretie thutha wa thinĩkĩrĩrio nene cia mũingĩ, na nĩ kũronekaga mathũgũta ma mũingĩ no marathiĩ na mbere na kwĩyũmba. Gũkũ ũririkane nĩ gũkoretwo nginya na maandamano ma megiĩ maũndũ maya ma njũragano, na gũkoneka marakara ma mũingĩ marathiĩ na mbere na kuongerereka. Arerwo amba ũkinye nja hanini nĩgetha nyũngũ ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtherũka yambe ĩgĩcoke gũtuĩka nĩ yakunũrwo, yambe ĩkĩhuhie. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na tũkwambĩrĩria na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Rĩu DIG Eliud Langat thutha wa thinĩkĩrio nene cia mũingĩ nĩ ambĩte gũikara kando nĩ ũndũ wa ũhoro wa njũragano ya Albert Ojwang, nĩgetha atĩ ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere na gũthuthurio. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na gũtogota. Langat ambĩte gũikara kando thutha tu wa Minister wa Interior Kipchumba Murkomen kuga atĩ borithi onao nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra mendekithia ma gĩgatiba megiĩ ihoto cia mũingĩ. Thutha wa ndagĩka nyinyi nĩrĩo Lang'ati aracokire kũruta ndũmĩrĩri ya kuga atĩ nĩ amba kwĩikia kando, na aroigaga atĩ eka ũguo nĩgetha ũthuthuria wonekane atĩ nĩ ũgũgĩkĩka kana nĩ ũgũkinyanĩra. Oho nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩno atarĩ wabici mawĩra make megũgĩkorwo makĩrutwo nĩ deputy wake nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Ojwang ũrĩcoka kuoneka nĩ warĩkĩrĩra. Lang'at nĩ akoretwo agĩthinĩkĩrĩrio nĩgetha atige wĩra nĩgetha ũthuthuria wa njũragano ĩno ũkorwo ũkĩoneka nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtarĩ na ihĩngĩca, kuona atĩ nĩwe watwarĩte mateta ma Ojwang. Nĩ atwarĩte mateta kuga atĩ Ojwang nĩ amũthũkĩria rĩtwa, na nĩ gũcokete kumbũka atĩ gĩtũmi kĩa Ojwang kũnyitwo anyitagwo nĩ ũndũ wa mateta maya ma DIG, atĩ nĩ amũthũkĩirie rĩtwa nĩ ũndũ wa kũmũkuruhania na maũndũ megiĩ ungumania. Ndũmĩrĩri-inĩ yake no aracokete kũhe famĩlĩ ya Ojwang pole kana ndũmĩrĩri yake ya macakaya. Ojwang ararĩ mwarimũ wa mĩaka 31 ũrĩa wagĩrirwo ko nĩ borithi atĩ nĩ athũkirie Lang'at rĩtwa na agĩcoka kũragwo o ũtukũ ũcio acokire kũrutwo kũrĩa kwa wakĩrehwo gũkũ Nairobi. Nĩ gũtuĩkaga atĩ kana ũyũ DIG nĩ oigaga athũkĩirio rĩtwa nĩ gũkuruhanio na maũndũ ma ngukumio, na gũtuĩkaga atĩ Lang'at ahũrĩte riboti ĩno ya gũthũkĩrio rĩtwa kũrĩ borithi a rũhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa Cyber Crime Unit, na rũrũ nĩ rũhonge rũkoragwo kũrĩa DCI headquarters, na wĩra wa gwethana na Ojwang na aruna ake arĩa gũtuĩkaga atĩ nĩ magathĩkĩte ndũmĩrĩri ĩno nenda-inĩ iria ciĩtagwo cia X. Ũthuthuria ũyũ nĩ wacokire kũneo mũborithi wĩtagwo Kipkorir Kirui, ũrĩa wacokire kuoyana na abithaa angĩ ana. Abithaa acio thutha-inĩ marĩ atandatũ nĩo macokire nginya gũthiĩ kũrĩa Homa Bay kũgĩra Ojwang, na magĩcoka kũmũrehe mburuguto nginya gũkũ Nairobi. Na ndeto nĩ ciugaga ũrĩa Ojwang acokire gũtwarwo DCI headquarters atĩ nĩgetha acoke ahũngwo mahũri. No kuma hau ndeto ici igathogothana, tondũ gũtirĩ ndeto ikoretwo ikĩheanwo ina mwerekero ũrathiĩ kũringana. Borithi mbere nĩ ũkũririkana nĩ moigĩte kũhĩtũkĩra mwaria wa borithi atĩ Ojwang nĩwe weyũragĩte, atĩ nĩeyũragĩte na njĩra ya kwĩgũthithia mũtwe rũthingo-inĩ arĩ thero, na atĩ macokire kũmũkora na nguraro na magĩcoka kũmũteng'eria thibitarĩ ya Mbagathi nĩgetha akĩtangĩkĩrwo. Mũthenya ũyũ ũngĩ nake Inspector General wa borithi Douglas Kanja akiuga aca, Ojwang arakorirwo thero atekwĩigua, no ndagĩtarĩ a Mbagathi nao magĩcoka kuga atĩ Ojwang ona agĩteng'erio thero akuĩte tene. Ndagĩtarĩ nĩguo moigire mamũrorire o rita rĩmwe makiuga mũndũ ũyũ ndarĩ ho. Maũndũ macio mothe makaga kũingĩrana, na maya mothe Nĩ maũndũ makoretwo makĩonania wendi mũnene wa borithi wa kũhithĩrĩra maũndũ maya mothe. Ici nĩ ndeto ikoretwo ikĩenda kũhithĩrĩrwo. No ndeto ici nĩ ciacokire kũhithũranio nĩ ũthuthuria wa postmortem, tondũ ũthuthuria wa postmortem nĩ wonanĩtie atĩ nguraro ciarĩ ndikĩru iria Ojwang arĩ nacio, na arĩ na nguraro ici mwĩrĩ wĩ wothe, na ataramu magĩcoka kuga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo akĩĩkĩra nguraro ta ici. Ũthuthuria nĩ wonanĩtie atĩ Ojwang ahũrĩtwo mũtwe na kĩndũ gĩtuhu nginya mũtwe ũkahondera, akatoranio mũtwe, ahũrĩtwo na kĩndũ ta cuma, agacoka akahihinywo ngingo kana kĩrĩa gĩtagwo gwĩtwo. Oho nĩ acokire kuonekana na nguraro nginya gĩthũri, akĩonekana na nguraro nda na akĩonekana na nguraro magũrũ. Maũndũ maya mothe magĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa borithi moigaga atĩ mũndũ ũyũ nĩwe werutĩte muoyo. Nĩrĩo Kanja athire mbere ya kamĩtĩ ya Senate na akiuga nĩ kwarĩtio ndeto ĩtarĩ yo ya ma ĩno ya atĩ nĩ kwĩgũthithia egũthithĩtie mũtwe na gũkua, na agĩcoka akĩhithũrania akiuga atĩ borithi arĩa marĩ wĩra hĩndĩ ĩno kũrĩa Central Police Station, akiuga borithi acio nĩ marĩkĩtie kũrũgamio wĩra. Nginyagia rĩu borithi 17 nĩo mahũngĩtwo mahũri, na raia arĩa nao mahũngĩtwo mahũri nĩ ũndũ wa gũkuruhanio na maũndũ maya ma njũragano nĩ makinyĩte 61 wa arĩa mahũngĩtwo mahũri na nĩ marathitangwo nĩ mũndũ wĩtagwo Kelvin Matava. Na ũyũ nĩ kũmenyekanĩte atĩ nĩwe wathogire kamera cia CCTV kũrĩa borithi ya Central. Ici nĩ kamera ciathogirwo nĩgetha maũndũ maya mothe macoke gũtuĩka nĩ mahithanio. Ona nĩ kũratuĩka atĩ kamera icio kana hard disk nĩ gũcenjanio ciacenjanirio, na iria ingĩ igĩcoka gũtuĩka formatted nĩgetha kĩrĩa gĩothe kĩarekondetwo gĩcoke gũtuĩka nĩ kĩore ihinda-inĩ rĩu. Ngathĩti ĩno nĩ yamũkĩrĩte ũira mũrikĩru wa constable wa borithi wĩtagwo James Mukwana, ũmwe wa arĩa mathitangĩtwo na njũragano ya Albert Ojwang. Ũyũ ina wa Mukwana nĩ ũhithũranĩtie mũbango mwega na mũbango mũrikĩru wa ũrĩa njũragano ĩno yabangĩtwo, na gũkoneka ũrĩa nginya abithaa nene a borithi marĩ mũcoro kana mũbango-inĩ ũyũ wa njũragano. Ndũmĩrĩri ĩno ya Mukwana ya mwĩhĩtwa ĩroiga atĩ Ojwang abangĩirwo ngero ĩno yothe, ĩno othe yothe atũngirio nĩ ngero yabangĩtwo, na atĩ anene a borithi nĩ metĩkĩrĩte akorwo agĩtharĩkĩrwo na njĩra ta ĩno na acoke atuĩke nĩ ekũgerwo ngero. Na mũno akoiga atĩ mũndũ ũrĩa woigĩte maũndũ maya mothe makorwo magĩkĩka, akagweta akoiga nĩ DIG ũyũ wĩtagwo Eliud Langat. Mukwana aroiga atĩ nĩgetha Ojwang agerwo ngero, atĩ nĩ anengerirwo ciringi 2000 cia kũhe mabuthu, atĩ mabuthu maya nĩmo marĩa mahingĩrĩtwo kũrĩa Central, atĩ nĩmo kũracoka gũtuĩka nĩ marekanĩrĩirio na mũndũ wĩtagwo Ojwang nĩgetha mamũhũre mbara nditũ na macoke mamũgere ngero ĩrĩa yacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Ici ciringi 2000 no ciacokete kũhũthĩka kũgũra njohi ya kũnyuo nĩ mabuthu nĩgetha macoke mahũre na matharĩkĩre Ojwang na njĩra nene. Mukwana ĩno nĩ ndũmĩrĩri aheanĩte kwĩ rũhonge rwa IPOA, na akoiga we gũtirĩ ũndũ angĩekire tondũ nĩ kũrũmĩrĩra arũmagĩrĩra watho, na akoiga rũhonge-inĩ rwa borithi ndũkoragwo na kanya ga gũtua kana nĩ ũkũrũmĩrĩra watho. Hĩndĩ ĩrĩa waheo watho nĩ mũnene waku, no nginya ũkorwo nĩ ũkũrũmĩrĩra watho ũcio. Haha mũnene wake Mukwana aragia ũhoro wa OCS wa Central wĩtagwo Samson Talam. Mukwana aroiga atĩ mũbango ũrĩa Ojwang egũtharĩkĩrwo na ũrĩa egũcoka akĩgerwo ngero, atĩ ũyũ nĩ mũbango wabangĩtwo mbere, na atĩ mĩbango ĩno ona ĩkĩbangwo Ojwang ndakinyĩte borithi-inĩ ya Central. Ũguo Ojwang arĩ barabara-inĩ arutĩtwo kũrĩa kwa Homa Bay akĩrehwo gũkũ Nairobi nĩgetha aikorwo agĩikio kũrĩa Central Police Station. Mũbango ũyũ wa kũmũgera ngero na mũbango wa kũmũraga, mũbango ũyũ warĩ mũbange tayari. Mukwana nĩ aroiga atĩ mbere ya Ojwang gũkinya nĩ etirwo mũcemanio nĩ OCS na agĩcoka gwĩtwo mũcemanio nĩ Deputy OCS. Hĩndĩ ĩyo nĩguo erirwo nĩ OCS atĩ amwethere ũrĩa kana ethe amwĩrĩre ũrĩa mabuthu marĩa mangĩhũra, amwethere mabuthu marĩa mangĩhũra Ojwang, na atĩ OCS endaga Ojwang akorwo agĩtharĩkĩrwo na ahũrwo mbara ya kĩũrago. No aroiga atĩ nĩ erirwo ethe mabuthu marĩa maikarĩte thero kwa ihinda iraya, na atĩ amere he kawĩra karendwo na marute kawĩra kau na makarute ge kĩhinyio. Mukwana nĩ erĩtwo atĩ mũndũ ũrĩa ũratharĩkĩrwo atĩ hĩndĩ ĩyo arĩ njĩra, na agĩcoka kwĩrwo mũndũ ũyũ atwaragwo kũrĩa borithi ya Central nĩ abitha a DCI. Koguo nĩ erirwo mũndũ ũrĩa mũrarutĩra wĩra ũyũ wa ngero nĩ mũndũ ũrehetwo nĩ abitha a DCI. Nĩ aroiga atĩ DCI macokire gũkinya Central kĩndũ ta thaa 3:10 cia ũtukũ, na makinyĩte na ngari mũthemba wa Subaru ya njirũ, ya black kana njirũ, na Ojwang atĩ hĩndĩ ĩno agĩkinyio arĩ na bengo moko make. Mukwana nĩ aroiga atĩ hĩndĩ ĩno nĩguo acokire akĩneo thimũ, ũyũ akinyio Ojwang nĩguo aneirwo thimũ, ũrĩa warĩ thimũ-inĩ nĩ OCS, na OCS nĩ amwĩrire mũndũ ũrĩa ngũkwĩrĩte tũratharĩkĩra na mũndũ ũrĩa ngũkwĩrĩte tũragera ngero, mũndũ ũcio nĩ akinya. Ojwang atĩ athire aikĩtio thero, na gũkũ thero nĩkuo rĩu maũndũ macokire gũthiĩ ngia ya kerĩ. Aikio thero, atĩ OCS o rĩngĩ nĩ acokire kũhũra thimũ na akĩra Mukwana atĩ mũndũ ũcio ti Ojwang, ahũrwo mbara nditũ mũno, na atĩ nĩ acokire gũtarĩria akiuga ndĩrenda mũndũ ũyũ ahũrwo mbara ĩkũmwĩkĩra nguraro cia kuonwo na maitho, na mũndũ ũyũ ndĩrenda ahũrwo mbara ĩgũtũma akome thibitarĩ. Mukwana aroiga nĩ acokire kwĩrwo mbara kana akĩrwo mbara ĩrĩa ĩrendekana nĩ mbara nditũ, mbara ĩgũtũma mũndũ ũyũ agĩe na nguraro cia kuoneka, na mbara ĩgũtũma mũndũ ũyũ akome thibitarĩ. Atĩ nĩ rĩu nĩ gũkiuga erirwo ahũre mũndũ ũyũ mbara cia kĩarago, atĩ nĩ acokire Gũthura mĩkora ĩna ĩrĩa aratuĩka atĩ acagũrĩte mĩkora mĩng'etu ĩrĩa yarĩ thero tayarĩ nĩgetha ĩkorwo ĩkĩruta wĩra ũyũ. Ĩno mĩkora kana tuge mabuthu maya nĩo macokire kũgucũrũria Ojwang makĩmũtwaraga thero ke mũthia-inĩ hakuhĩ na cioro cia kũrĩa Central Police Station. Mabuthu maya mana kũrĩa kũratuĩka nĩ macokire gũkĩtharĩkĩra. Marĩtwa mao nĩ maheanĩtwo haha ngathĩti-inĩ, ndikũgweta marĩtwa mao nĩ maheanwo haha nĩ ngathĩti ĩno, marĩ ana marĩtwa mao magakĩgwetwo. Mamũtwaraga thero gaka ka mũthia hakuhĩ na cioro nĩrĩo mambĩrĩirie kana mambanĩirie na Ojwang na makĩmwambĩrĩria na mbara yarĩ nditũ, atĩ mbara ĩno yarĩ nditũ na yarĩ mbara ya ihinda iraya. Mũkwana aroiga we nĩ aiguaga Ojwang akiuga mbwe thero na nĩ aiguaga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũhũrwo na mbara ĩna ruo, na agĩcoka akĩhũrwo mbara ndaihu gũtarĩ mũndũ ũngĩmũteithia, na akoiga atĩ wekire maũndũ maya mothe nĩ gwĩkora thĩinĩ wa system harĩa ũtangĩhota kũrega kĩrĩa waheo kĩrĩa order nĩ mũnene waku, tondũ kũrega atĩ no wĩkore thĩna-inĩ, na akoiga ona ũngĩrega order ta ici to thĩna-inĩ ũngĩkora ona no wĩkore ũgwati-inĩ ihinda-inĩ rĩu. OCS ũyũ wa borithi ĩno ya Central wĩtagwo Samson Talam nake nĩ arĩ igoti-inĩ na ararega thitango cia atĩ nĩ arĩ na itemi cia njũragano ya Albert Ojwang ũrĩa wakuĩrĩire thero kũrĩ June 7. Talam e thero kana nĩ egũkorwo akĩhingĩrwo thero nginyagia mũthenya wa rũciũ, ona gũtuĩka mawakiri make nĩ marageria ũrĩa egũkorwo akĩrekererio na bodi. Ũyũ Talam nĩ aroiga atĩ mũthenya ũyũ ona ndarĩ wĩra. Oho nĩ aroiga atĩ mũthenya ũcio mũndũ ũrĩa warĩ wĩra nĩ deputy wake, koguo akoiga maũndũ mothe mabatiĩ gũkorwo makĩũrio arĩa marĩ wĩra tondũ we ndakĩrĩ wĩra. IPOA ĩroiga Talam na Mũkwana mabatiĩ gũkorwo makĩhingĩrwo thikũ 21 nĩgetha ũthuthuria ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na ũrĩkĩrĩre. Mũkwana nĩwe warĩ mũrangĩri wa thero mũthenya ũyũ wa gĩkuũ kĩa Ojwang. Ũyũ nĩ Mũkwana ũrĩa ndakwĩra nĩoigĩte na akahithũrania maũndũ marĩa mothe mathire na mbere nginyagia Ojwang gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ akĩũragwo. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ. Neno ririkane nĩ ngathĩti ya The Standard. Gĩkuũ gĩkĩ kĩa Ojwang gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthiĩte kũhanana na gĩkuũ kĩa mũndũ ũngĩ wetagwo Alexander Moson, nayo nake akuĩrĩire thero kũrĩa mwena wa Diani Police Station. Akuĩrĩire thero mweri 19 mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2012. Na o ta mũthenya wa ũmũthĩ ona hĩndĩ ĩyo Mohamed Amin ũrĩa rĩu nĩ mũtongoria wa rũhonge rwa DCI nĩ agwetithanagio na maũndũ maya mothe. Alexander onake arĩ mwana wa mũmwe wa gĩtonga gĩa kuma kũrĩa Ngeretha gĩtagwo Lord Nicholas Monson, ũrĩa o ta Ojwang onake ũrĩa ũrerwo nĩ mwana wa mũmwe wa mũthuri wĩtagwo Meshack Opiyo wa kuma kũrĩa mwena wa Homa Bay. Erĩ makuĩrĩire thero. Monson akuĩrĩire Diani mwaka wa 2012. Ojwang nake arakuĩrĩire thero thĩinĩ wa Central Police Station gũkũ Nairobi mwaka ũyũ. Na erĩ ngathĩti ĩno raiga erĩ meragwo atĩ nĩ kwĩyũraga meyũraga na erĩ meragwo atĩ nĩ kũgũthwo kana nĩ megũthithia rũthingo-inĩ rwa thero. Mohamed Amin hĩndĩ ĩyo arĩ mũnene wa ũthuthuria kũrĩa kwa DCI headquarters. No ũndũ wa kũgegania nĩ ũyũ, Amin Monson akwa nĩ oigĩte atĩ akwa thutha wa kwĩhurithia mũtwe rũthingo rwa thero. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩrerĩtwo ona Ojwang akwa kũreragwo atĩ akwa nĩ ũndũ wa kwĩgũthithia rũthingo mũtwe ekũrĩa thero. Ũthuthuria wa mũndũ ũretwo Monson nĩ wonanĩtie atĩ nĩ kũgũthwo agũthĩtwo mũtwe na akagĩa nguraro ndikĩru, agũthĩtwo na kĩndũ ta cuma. No Amin akiuga atĩ ũyũ nĩwe wacokete kwĩgũthithia. Ũyũ Monson agĩũka gũkua wa mĩaka 28, Ojwang nĩ wa mĩaka 31. Koguo aya erĩ marĩ andũ erĩ. Anyitĩtwo ũyũ Monson anyitĩtwo nja wa kĩrabu gĩtagwo Tandoori Bar kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thutha wa haro, na ici nĩ haro marũĩte na andũ arĩa angĩ manyuaga nao, ririkane aya nĩ andũ manyuaga njohi. Akĩnyitwo no anyitwo nĩ borithi mũthenya ũyũ ũngĩ acokire gũkua na gũgĩcoka gũkorwo nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo o rĩngĩ, gũgĩcoka kwĩrwo nĩ kwĩgũthithia egũthithĩtie mũtwe arĩ o thero. Maũndũ macio magathiĩ ta mekũringana. Nĩ ngũtithia na ngĩcoka nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ndũgathiũre mũtambo nĩ tũracokereria. Na tũrĩ o hau ririkane kambuni ĩno ya Dekio Plantations mena project ĩretwo Hekima Gardens. Hekima Gardens nĩ kilomita 2 kuma barabara-inĩ ya Juja Masto, ndagĩka 15 kuma Thika Super Highway. Hekima Gardens nĩ gated community na broti gũkũ ũrenderio ciringi mirioni 1.8. Nĩ ngũgwetete ngoiga angĩgĩkorwo ndũrĩ na mbeca icio irĩ ciothe no wambe ũneane gĩkĩro gĩa 10% kana ciringi 180,000, icio ingĩ ũrĩhe na mwaka mũgima interest free. Namba yao ya thimũ nĩ 0709327900. Legends get dirty. But Ushindi cleans legends. Kama huyu legend wa hii nyumba. Huyu mtoto anatumwa. Mara amesahau nini ametumwa. Juu amepatana na Agao. Wakaenda huko kucheza wakatafuta kitu inaitwa adventure. Na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa. Amechafuka kupindukia. Ukimwangalia unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope. Lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli, Ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Mũrĩmi wa kahũa nĩ ũgiĩtwo nĩ mũrimũ wa coffee berry disease. Rĩu ndũkamake tondũ Kenagro, athondeki a agrochemicals, nĩ makũreheire ndawa ĩretwo Bugatti. Bugatti ĩhonagia na ĩkagitĩra kahũa gaku. Kũmenya maingĩ nĩ o mũthenya tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, kathi na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩno nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, no rũgano rũrũ rwĩgiĩ maũndũ maya ma njũragano ici cia Albert Ojwang na thinĩkĩrĩrio icokete gũka nginyagia DIG Lang'at kuga atĩ nĩamba gũikara kando. Itua rĩa DIG ũyũ wĩtagwo Eliud Lang'at rĩa kwamba gũikara kando rũhonge-inĩ rwa borithi gĩkĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mwarimũ ũyũ wĩtagwo Albert Ojwang. Kũratuĩka itua rĩrĩ rĩrakinyanĩirio thutha wa kĩhĩri kĩa mĩcemanio ĩno. Nĩ mĩcemanio ĩrathiĩtwo nĩ abithaa nene a gĩthirikari, na kũratuĩka amwe a arĩa mararĩ na maũndũ maya mothe arĩa marakoretwo me mĩcemanio-inĩ ĩno tũtoĩ kana hihi nĩ na thimũ kana nĩ arathiĩte amwe, kũratuĩka nginya ũrĩa ũmwe ũrarĩ mũcemanio-inĩ nĩ President William Ruto. Andũ nĩ makoretwo na matũkũya makĩũria gĩtũmi kĩa Lang'at gũkũrario wabici-inĩ, na mĩcemanio nĩ ĩratindire ĩgĩkwo mũthenya wa ira nginya kũrakinyanĩra handũ kũronwo Lang'at no mũhaka ambie aikare kando. Ndeto ici ciũkĩte o rĩrĩa ningĩ kumbũkĩte atĩ arĩa moragire Ojwang marĩhirwo ciringi 2000 na magĩcoka kũgũrĩrwo ithukia tombo nĩgetha makĩhũra Ojwang na makĩmũraga mamũraga marĩ mbĩrĩrĩki. Lang'at akoretwo e mũndũ ũmũrĩkĩtwo kuma hĩndĩ ĩrĩa ndeto cioimire atĩ nĩwe warĩ na mateta atĩ Ojwang nĩ amũthũkĩirie rĩtwa nenda-inĩ cia X kana Twitter, nĩ ũndũ wa kũmũkuruhania na maũndũ ma ngukumio. Lang'at aroigĩte atĩ amba gũkinya nja nĩgetha ũthuthuria wĩkĩke, na agacoka akoiga atĩ ti gũthinĩkĩrĩrio athinĩkĩrĩrio. Nĩ arageragia kuga atĩ aratigĩte kana arambĩte kuma nja wa wabici nĩgetha maũndũ mekĩke, na akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ arekire eyendeire. No ndeto ĩroiga haha hatirĩ ũhoro wa kwĩyendera, nĩ thinĩkĩrĩrio ikoretwo irĩ nene mũno nginya gũgakinya handũ akoneka no nginya ambe akinye nja. Kipchumba Murkomen, minister wa interior, mbere ĩyo akĩaria nja wa nyũmba ya Harambee House, nĩ aroigĩte atĩ Lang'at ndegũgĩkorwo agĩthinĩkĩrĩrio atige wĩra. Nĩ aroigĩte Lang'at atĩ ndekwĩrwo atige wĩra, no rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ itua rĩa Lang'at kwamba gũikara kando rĩrakinyanĩirio mathaa-inĩ ma mĩaraho mũthenya wa ira. Mbere ya maũndũ maya mothe, Lang'at nĩ arambĩte gũcemania na Inspector General wa Borithi Douglas Kanja. Mũcemanio ũyũ wao ũrarĩ nyũmba ya kũrĩa Jogoo House, na haha nĩho hararĩ na mĩario ya mbere ya kana ahota kana nĩ wega akorwo akĩamba kwĩyeheria. Mĩario yake gũkorwo akĩeherera rũhonge rwa borithi rĩa mbere ĩrarĩrĩirio mũcemanio ũyũ maracemanĩtie. Ngaigua minister ararĩ ho na Inspector General wa borithi onake arakĩrĩ ho. Rĩa mũthia Lang'at nĩ aronekanĩte kana onekanĩte wĩra-inĩ mũthenya wa gatano, na hĩndĩ onekanĩte agĩtongoria mũcemanio wa abithaa nene nyũmba-inĩ ya maborithi kũrĩa Vigilance House. No ndũmĩrĩri ĩngĩ nĩ ĩroiga atĩ maũndũ haha nĩ gũcenjia maracenjetie. No igua mbere kũratuĩkaga atĩ ndegũtiga wĩra, no ngathĩti ĩno ĩroiga maũndũ nĩ kuoneka nĩ gũcenjia maracenjetie. Nĩ kũratuĩka atĩ ũhoro wa Lang'at nĩ warĩrĩirio mũcemanio-inĩ wa kanjũ nene ya ũgitĩri, na hĩndĩ ĩyo ũyũ nĩ mũcemanio wa kiumia gĩthiru, na hĩndĩ ĩyo nĩ kwerĩtwo atĩ Lang'at ndegũtiga wĩra. Koguo maũndũ nĩ gũcenjia macenjetie. Kanjũ nene ya ũgitĩri nĩ yarĩrĩirie maũndũ maya mothe na gũgĩcoka gwĩtuĩka atĩ Lang'at ndegũtiga wĩra, no rĩu gũgacenjia na ndeto ici igacenjia na ihenya, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩkoretwo meho. Lang'at akerwo ambe akinye nja. Rĩu ndeto ningĩ igacenjia oro na ihenya tondũ wabithaa wa Central Police Station wĩtagwo James Mukwana, ũtũguo ndatarĩria, nĩ ahithũranĩtie maũndũ maya mothe na akoiga ũrĩa ngero ya kũraga Ojwang yabangirwo na akorota anene ake. Ndeto ĩroiga atĩ mĩbango ĩno yothe yabangirwo nĩ Lang'at kũhĩtũkĩra OCS wa Central wĩtagwo Samson Talam. Talam nake aheo wĩra ũyũ nĩ ethire mũndũ ũngĩruta wĩra ũyũ wega, na nĩho acokire gwetha Mukwana. Atĩ Lang'at nĩwe wabangire maũndũ maya akĩhũthĩra OCS wa Central Police Station, nake OCS nĩ acokire gwetha mũndũ ũngĩkorwo akĩruta wĩra ũyũ, na haha nĩho acokire gũthura mũndũ ũyũ ũretwo Mukwana. Nĩ kũratuĩka atĩ atanamũhe wĩra ũyũ wa kũhũra mũndũ ũyũ wĩtagwo Ojwang, wĩra ũyũ wa njũragano, Talam nĩ ambĩte kũũria Mukwana arutĩte wĩra Central mĩaka ĩigana. Mukwana atĩ nĩguo acokire kũmwĩra arutĩte wĩra mĩaka 2, atĩ na OCS aigua nĩ mĩaka 2 akoretwo arĩ wĩra, nĩguo amũheire mawaitha ma ũrĩa wothe kwendagwo gwĩkwo. Na hĩndĩ ĩyo norĩo OCS acokire kũmwĩra atĩ ĩno nĩ order yumĩte na kũrĩa igũrũ, na agĩcoka kũmũhithũrĩria atĩ order ĩno ya mũndũ ũyũ kũhũrwo na ahũrwo mbara ĩhana ya kĩũrago, atĩ order ĩno yoimĩte kũrĩ DIG Lang'at, na atĩ OCS ona nĩ amũrĩtie nĩ ũrĩtie ũyũ Mukwana nĩwe Lang'at ũyũ, akiuga ĩĩ nĩ ndĩmũĩ. Agĩcoka akĩrwo abithaa a DCI atĩ nĩo matwaraga Ojwang na marĩ mamũkinyie thaa 2 cia ũtukũ. Nĩ acokire kwĩrwo athiĩ thero acarie mabuthu marĩa mangĩhũra mũndũ ũcio wega. Hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire kũneo ciringi 2000 na akĩrwo hũthĩra mbeca icio kũbanga maũndũ macio mothe. Mukwana nĩ aroiga nĩonaga ũndũ ũyũ ta Talam ohĩgĩrĩire, koguo nĩonaga Talam maũndũ maya atĩ ti rĩa mbere arameka ũguo, nĩonaga maũndũ maya anameka mbere, na atĩ ona Talam nĩ agwetete akoiga maya nĩ maũndũ aneka, na agĩcoka kũhithũria nĩ maũndũ ekĩte e borithi-inĩ ya Lang'ata. No No atĩ Mukwana nĩ acokire kwĩra Talam, niĩ maũndũ ta maya ndirĩ ndameka, na atĩ nĩ orĩtie mũnene wake ĩ ndeto ĩno ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yathũkana, atĩ nĩrĩo Talam amwĩrire, niĩ ndingĩkararia order cia mũnene, we nĩ ũrenda gũkararia order cia mũnene? Na akĩmwĩra, niĩ ũreciria ndĩ stupid, niĩ ũreciria ndĩ mũkĩgu gũtuĩke atĩ nĩ order cia mũnene ndĩrakararia, warega nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona. Mukwana aroiga hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire kuona gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩgĩka, tondũ rĩu nĩ werwo wakararia order cia mũnene nĩ ũkuona ũrĩa ũgũgĩka, kana nĩ ũkuona ũrĩa ũgũkĩona. Agĩkĩona no wega arute wĩra ũcio. Shift yake atĩ o hĩndĩ ĩyo nĩ gũthira yathiraga, na nĩ erĩte ũyũ mũnene wake atĩ shift yake nĩ gũthira ĩrathira, no akerwo athiĩ na mbere na gũikara gũkũ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa wĩra ũyũ wa kũhũra Ojwang na kũmũhũra mbara ya kĩũrago ũrĩcoka gũtuĩka nĩ warutĩka. Mukwana aroiga nĩ acagũrire njangiri imwe, iria ingĩruta wĩra ũyũ kũrĩa Thero. Ambire gũcagũra njangiri ĩmwe ĩrĩa amenyaga nĩ kũruta wĩra ũyũ, nayo njangiri ĩyo nĩyo yacokire gũcagũra njangiri ingĩ ithatũ, na kũratuĩka icio irĩ inya nĩcio ciarutire wĩra ũyũ wothe. No Mukwana akoiga itanya rĩtiarĩ kũraga Ojwang, itanya rĩarĩ rĩa kũmũhũra nginya akome thibitarĩ, atĩ nĩgetha agĩe mũtugo atige gũthũkĩria andũ arĩa maroneka marĩ anene marĩtwa. Ngathĩti ĩno raiga atĩ nĩ menyete atĩ abithaa a IPOA, kana abithaa arĩa metĩtwo nĩ rũhonge rwa IPOA, mendaga gũthiĩ kũhenania, no mĩbango ĩno ya kũhithĩrĩra ndeto ĩno yothe nĩ ĩcokete ĩkaharagana nĩ ũndũ wa Mukwana gũkorwo nĩ oimbũranĩtie maũndũ maya mothe. Ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ ona Mukwana mbe ũyũ ũraria maũndũ maya, mbere arĩtie maheni, no nĩ acokire gũkũrana atĩ andũ arĩa angĩ othe arunake hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte makamũigĩrĩra mũrigo wothe, mathiĩte makoiga ũyũ nĩwe ũbatiĩ gũkorwo akĩũrio maũndũ maya mothe. Hĩndĩ ĩrĩa amenyire mũrigo ũyũ wothe nĩwe ũraikĩrio kana nĩ gũikio araikio rungu rwa mbathi, nake noguo acokire kwa IPOA akiuga erenda kwaria ũhoro wa ma, na agĩcoka akĩhithũrania maũndũ maya mothe. Korwo aruna ake matiendaga kũmũikia rungu rwa mbathi, onake nĩ akĩhenanĩtie, no agĩcoka akĩona mũrigo ũcio wothe arenda gũikĩrio e wiki, agĩcoka okuo akĩheana ndeto ici rĩu tũragũthomera mũthenya wa ũmũthĩ. Ihinda-inĩ rĩu DIG Eliud Langat ndarũmĩrĩire mũtaratara akĩambĩka thitango cia kuga atĩ Albert Ojwang nĩ amũthũkĩria rĩtwa. Nĩ kumbũkĩte atĩ Langat ona gũtirĩ mateta atwarire official kũrĩ ceceni orona ĩmwe ya borithi, ta ũrĩa mũtaratara ugaga no mwaka ũkorwo ũkĩhũra riboti official uge nĩ ũrenda gũthitanga mũndũ nĩ ũndũ wa gũgũthũkĩria rĩtwa. Mũtaratara ũcio ndwarũmĩrĩirwo, na borithi arĩa matangĩenda kũgwetwo marĩtwa maroiga gũtirĩ mateta ta macio marĩ mamũkĩrwo kũndũ onakũ. Nĩ kuonania mũtaratara wa kwambĩka mateta ta maya ndwarũmĩrĩirwo. Langat nĩ akoretwo akĩonwo tarĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akĩharĩrĩrio gũtuĩka Inspector General wa borithi. Kanja nĩ aragĩtanywo no ehere na ihenya, na Langat nĩ arorotagwo tarĩ mũndũ ũrĩa ũngĩoerera gũtuĩka Inspector General wa borithi. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ mũndũ mwĩtigĩre mũno rũhonge-inĩ rwa borithi, na maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno na Daily Nation. Ngĩũke kũrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ, rĩu ngucanĩrio cia ciama gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ngathĩti ĩno raiga ngucanĩrio cia ciama gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya irorete gũthiĩ gĩkĩro kĩngĩ. Deputy President wa gatene Rigathĩ wa Gachagua akĩrwo atĩ nĩ abangĩte gũtua kĩama gĩake kĩa DCP tarĩ kĩo kĩama kĩa Mount Kenya, na nĩ kũratuĩka ang'ethanĩri ake gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa mehĩtĩte atĩ gĩtigũkinyanĩra. Nĩkĩo kũratuĩka ang'ethanĩri ake rĩu mambĩrĩirie kũnyitana nĩgetha maharaganie kĩama kĩa DCP, atĩ maranyitana nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kĩama gĩkĩ kĩa DCP kĩrorete gũtuĩka tarĩ kĩama kĩngĩtuĩka tarĩ kĩama kĩa Mount Kenya kana kĩama gĩkĩ kĩrorete gũkorwo gĩkĩiyũkio na njĩra nene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Oho nĩ kũratuĩka atĩ nĩkĩo kĩama kĩa Jubilee kĩrenda gwĩkĩrwo hinya mũno, na nĩkĩo kũrendwo Fred Matiang'i atige gwetha kĩama kĩngĩ akorwo akĩrũgama na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee, atĩ maũndũ maya mothe no ũndũ wa gwĩtigĩra kĩama kĩa DCP. Gachagua mũthenya wa ira akĩaria na ceceni ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ aroigĩte arenda kũhinga gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩgetha William Ruto agere ingĩrĩro, na akoiga President Uhuru Kenyatta haha nĩho ekĩte mahĩtia, na mahĩtia marĩ ma kũhe William Ruto kanya ga gũkaga Mount Kenya gũtarĩ na mũria, kanya ga gũgĩkoragwo na rĩingĩrĩro o hĩndĩ ciothe enda gũcera gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gachagua nĩ aroiga ndangĩka mahĩtia ta macio, na akoiga ona acera kũrĩa kũngĩ arĩthiũrũrũkaga agacoka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩgetha atigĩrĩre andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matigũthũkio mĩtwe nĩ President William Ruto. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ ambĩrĩirie gwĩbanga o hĩndĩ ĩrĩa onire William Ruto nĩ ambĩrĩria kũrũgamia ateti a kũmũhũra, na akoiga hĩndĩ ĩyo noguo ambĩrĩirie kuona ũgwati, na aroiga ona thaa icio ũguo itanya rĩrĩa rĩho nĩ rĩa ciama ingĩ iria igũkorwo igĩthondekwo nĩgetha itigĩrĩre kura ya gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ yatũkana ihinda-inĩ o rĩu. Moses Kuria nĩ aroiga atĩ nĩ arenda gũkorwo akĩingĩra kĩama-inĩ kĩa Jubilee, na arenda atĩ gũkorwo agĩcoka mũciĩ, nĩguo aroiga arenda gũcoka mũciĩ, na arenda gũkorwo arĩ Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee. No na Waru na Gachagua nĩ maroiga atĩ Kuria ndarĩ na wendi mwega. Major Dong aroiga Kuria nĩ ũmwe wa andũ arĩa marenda kũgayania gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩgetha William Ruto athurwo tamu ya kerĩ. Ũririkane Moses Kuria nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ no ũmwe wa atari a President William Ruto. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ. Nĩguo kũrĩ na namba ya thimũ ya thimũ ya